Kinyanĩria rĩu gwa kahinda ga kiumia kĩmwe, ng'ano cia Worldcoin ikoretwo igĩthamaka kuma ituri itiganĩte, na nĩ thutha wa rũrenda rũrũ gũkorwo rũkĩandĩkithia andũ na njĩra ya kũmahe mbeca na kana mbeca na cia kũmacokeria ngatho, na nĩ thutha wao gũkorwo makĩingĩrithia kana makĩingĩrithia ũhoro-inĩ ũyũ wa Worldcoin. Gũkinyia rĩu, makĩria ma Akenya 350,000 makĩonekana gũkorwo makĩgucĩrĩrio nĩ ũndũ ũyũ. Rĩu nayo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Professor Kithure Kindiki ĩkĩrĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ũhoro ũyũ wambe ũrũgamio nĩguo honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkorwo igĩthũrimwo. Maya mokĩte rĩrĩ nake mwandĩki witũ Maina wa Mũciĩ ũhotete gwethana na mũndũ ũmwe na ũrĩa ũkore kana na ũrĩa ũrakoretwo aingĩrĩte riboti kana aingĩrĩte ũndũ-inĩ ũyũ wĩgiĩ World, atũharĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩrakoretwo kana ĩkoretwo ĩgĩtabanio, kuona atĩ ĩkinyaga handũ ĩgabatara nginya ritho rĩaku kana ĩgabatara gũkorwo ũkĩandĩkithio. Reke twamũkĩre riboti ĩyo ya Maina wa Mũcũwe. Ngumo nene ya rũrenda rwa kũhũra biacara rũrĩa rũĩkaine ta Worldcoin wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũkũmatarĩria. Ũgetio namba ya thimũ, ũgetio nĩgetha ũcainĩrwo app, ũka-scan ritho rĩaku, na wa-scan rĩu, gũ-scan nĩ ta kũ-verify nĩ wakorwo rĩu Worldcoin member, ũkaheo nginya address yaku ĩrĩa ũngĩtũmĩra. Koguo wacainithio na nyamũ ĩyo ĩtagwo orb rĩ, wa-scan ritho rĩ, nĩ yekaga rĩu nĩ wakoragwo verified. Yoyaga ta ndagĩka ta 4 ũũ. Sasa ũkiverifyiwa, nĩ maheaga mũndũ 100 kana 200, ũkerwo ũthiĩ ũrĩe ranji, magagũtũmĩra through M-Pesa. Ĩ naguo wendia ũyũ rĩ, ũrekĩka na njĩra ĩhana atĩa? Option ya sell hau, koguo wa sell nĩ ũkũrio ũrenda gũ sell amount ĩigana atĩa, ũkaihũria. Wangĩkorwo ũra sell $1, unajaza $1 hapo, then magakwĩra hold to send. So ukihold kusend, kusell, within a minute ũguo rĩ, ndora ĩyo nĩ ĩgũka digital wall, digital dollars section yake hau wallet-inĩ yaku. Koguo yoka nĩ kũ withdraw, ũkũ withdraw. Wakĩrĩkia kuoywo irore cia maitho, kĩrĩa ũracemania nakĩo nĩ ta ũrĩa aratũtarĩria. Koguo waingĩra Worldcoin ũguo rĩ, wĩ a new member of Worldcoin rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna indo ithatũ: kwĩna section ya digital dollars, kwĩna section ya crypto, na hau crypto-inĩ rĩ, cryptos iria ciĩ hau kwarĩ na Bitcoin, Ethereum na DAI, no thaa ici DAI ndimĩonete. Then rĩu kwĩna Worldcoin yenyewe. Nona rĩu niĩ ndaingĩrire Worldcoin March 2023, koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ njerũ. Koguo matwĩraga atĩrĩrĩ, hau ha section ya crypto rĩ, Nĩkĩ hihi mũndũ arakorwo akĩrandũra mũtambo-inĩ ũyũ? Sell haha tũrĩ o drops-inĩ, gũ claim drops. Koguo wa sell ĩyo ndora 1 yaku kana icio ithatũ wagĩa rĩ, nĩ ũndũ wa claimaga drops after every one week rĩ, ũgĩthiĩ ũkĩenda kũ withdraw, maybe nĩ ũkinyĩtie na $6 ũguo rĩ, wathiĩ hau section ya kũ withdraw rĩ, nĩ ĩgũkũrehera options iria ũngĩ withdraw nacio. Kwĩna crypto, crypto wallet, kwĩna crypto sijui instant exchange, na rĩu kwĩna M-Pesa option. Koguo obviously ithuĩ ĩrĩa twahũthagĩra nĩ M-Pesa option. Wathiĩ kwĩ M-Pesa option, wa select rĩ, nĩ gũkũrehera agents arĩa ma magũgũteithia kũ withdraw. Koguo no ũkore kwĩna agents me hau, ũkwĩrwo ũyũ akũ withdraw minutes, ũyũ ndo ako fastest, ũyũ nĩ akũ withdraw within 40 minutes. Koguo nĩwe ũcagũre nĩ agent ũrĩkũ ũkwenda kũ withdraw nake. Koguo wacagũra ũcio wa mbere ũrĩa ara withdraw within than less 10 minutes rĩ, wa withdraw rĩ, magũkwĩra your transaction is complete. Koguo you wait for about 4 minutes ũguo kana 8 at most, ĩrĩa yoyaga nĩ 8 minutes, na ũkagĩa mbeca ciaku M-Pesa-inĩ. Naguo ũcenjania wa mbeca ũrekĩka na njĩra ĩtariĩ atĩa? 56 Worldcoins rĩ, Worldcoin ĩmwe rĩ, thaa ici rĩ, the highest exchange rate nyonete rĩ nĩ $2.40. Ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga kana ĩkagwa, highest ĩthiĩte nĩ $2.40. Koguo niĩ ndĩna 56 rĩ, Ndĩna $130 wallet-inĩ yakwa, depending, no thaa icio ndarĩ na $130. Rĩu yahaica yagwa, ĩcio tigũthiĩ cikĩnyihaga kana ciongerereke. Koguo ndĩna $130 rĩ, ndora ĩmwe ti 142, koguo wa multiply, ndĩna $130 wallet-inĩ yakwa, nda multiply na 142 ngagĩa kĩndũ ta 18,000 Kenya shillings. Natuo tũrĩa nĩme tũrĩa tũtagaga tũgakĩmũnyarira na njĩra ĩhana ta ũũ. Koguo niĩ ta rĩu last week rĩ, nĩ ndendaga kwendia kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩgetha ngĩone mbia, nĩ ũndũ nĩ cigĩũkire, ndigĩcikie mũhuko-inĩ. Koguo niĩ ngĩheo namba, ti namba, wĩ Worldcoin rĩ, nĩ ũkũheo address yaku. Kwĩna kĩndũ metaga address yaku, na acio financial agents marĩa maragũteithia kũ withdraw rĩ, onao mena addresses ciao. Koguo niĩ ndatũmĩrire address ya financial agent nĩgetha nyone taku nyamũ ĩno nĩ njega kana nĩ njũru rĩ. Ngiuga tũtikarute ciothe, twambe tũrute ta $10 ũguo, kana $10 worth Worldcoin, nĩtiguo? Koguo ngĩruta. Thaa icio Worldcoin nĩ nyitĩte cama. Koguo wathiĩ kũ withdraw kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, magakwĩra agents arĩa me online rĩ, mara withdraw kumia $100 gũthiĩ na igũrũ. No nona niĩ ndaruta ciakwa 10. Koguo ndaikara Sunday, ndaikara Saturday, Sunday, Monday, mbia bado citirĩ cirauma. No Monday rĩ, financial agent akĩ contact, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndona nĩ wageretie kũ withdraw $10, no thaa ici agents arĩa me online rĩ, mara withdraw kuma $100 gũthiĩ na igũrũ, koguo process yaku nĩ take long. Then akaniambia, juu naona sahi you have a lot of world coins, withdraw ciothe nĩgetha process ĩhĩ ĩkorwo ya naihenya, ngĩe mbia ciakwa. Ngĩona nĩ ta kundi taramwĩtĩkia, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwanza ndutĩra ciakwa 10, arafu ici ingĩ nĩtũkũruta baadaye. No yakinya ũtukũ, we nĩ athire offline, nĩ athire kũruta wĩra wake. Yakinya ũtukũ, o ũũ tũthiaga WhatsApp gũthiĩ status, ngona mũndũ nĩ aragũra Worldcoin ĩmwe na 280. Ngiuga reki tũgerie kũgeria rĩ. Mũndũ akĩnjĩra, ĩ nĩ ndĩragũra, koguo ndũmĩra nĩgetha ngũtũmĩre mbia ciaku. Akĩnjĩra ndĩramũhe digital dollars ciakwa, ĩndĩ na digital dollars 130, no ririkana nĩ ndutĩte ta 10 ũũ, koguo ndakinyĩtie na kĩndũ ta 119 ũũ. Ndĩna 119, akĩnjĩra ĩyo digital dollar yakwa ĩmwe rĩ, akũgũra na 280. Koguo ngĩmũria, nda calculate ndĩrona ũkũhe 33,000. Akĩnjĩra ĩ. Ngiuga, ah, reki tũgerie, nĩ ũndũ nĩ twetereire gũkũ, twanoga mũno. Niĩ ngĩkĩmũtũmĩra. Yakinya hau thaa 4 cia ũtukũ rĩ, mũndũ ũyũ akĩ block. Koguo nĩguo scam ascamire immediately, nĩ ũndũ nĩ ahete address yake ĩrĩa ndingĩtũmĩra kũ send ici digital dollars ndĩnacio rĩ. Ngĩbuandĩra ũyũ financial agent ndaragia nake, no ndarĩ o online. Koguo rĩrĩa acokire the next day rĩ, akĩnjĩra ĩno address ũratũmĩire rĩ, ti ya agents arĩa twĩnao, ũtũmĩrire kwĩ personal address ya mũndũ. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akwĩire. Koguo wate ngiri ciaku ta 16 ũũ iria warutĩte nĩ ũndũ Worldcoin wa withdraw na financial agent rĩ, si uko na $119, wao kutolea hiyo $119 in form of Kenya shillings. Koguo mandarĩra monaga niĩ ndabataire kũgĩa na $16, 16 Kenya, 16,000 Kenya shillings. Akĩnjĩra rĩu icio nĩ wate, no iria wa withdrawĩte na niĩ last week Saturday rĩ, icio nĩ ciĩkuma, onakorwo nĩ ĩgũ take a long process, nĩ ũndũ thaa ici agents arĩa me online bado mara withdraw $100. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũgĩshare rũgano rwaku na ithuĩ. Na o toguo akĩigua mwĩroreri wa Mũthingi TV, rũu nĩ rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩyandĩkithĩtie na agakorwo akĩhũra biacara ya wendia na ũgũri wa ciringi thĩinĩ wa rũrenda rwa Worldcoin. Na no akĩigua o handũ hatiagaga tũrĩa nĩme ciake 16,000 nĩ cianyuire maĩ. Ũguo thiĩ na mbere na kwĩrora TV ya Mũthingi nĩgetha tũkũrehere maya na maingĩ marĩa tũrĩkũrogotagĩra. Rĩakwo nĩ Maina wa Mũcwe. Haya, nĩ riboti njega ya Maina wa Mũcwe.